gitagwa Gĩcua Kariuki tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha tukoragwo na ndũng'ũ wa mbũrũ kuma rerio imere itĩka nginya kuma riũa rĩaratha nginya imere itĩka na rĩkĩrie gũthiĩ gũitĩka na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ ũgunĩkaga o mũthenya tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ cia wendo ndũmĩrĩri nyingĩ cia gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ gũtuonia atĩ nĩ ũtwendete nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩcagũrĩra gaka gaitũ na rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kurung'a Igiri na tũkoragwo tũgĩthomithia o maũndũ mũthenya wa ira tũrathomithirie mwana wa kairĩtu kana mwana wa kahĩĩ nĩ wega ũmũthomithie kuga gaca ũkamũthomithia kuga ca kĩndũ kĩrĩa atarenda mũthomithagie kuga ca kana kuga na gĩthũngũ gwĩtagwo kuga no nigetha ciana itigakoragwo igĩgerera maũndũ maingĩ ũkoraga mwana nĩ athi cukuru nĩ aheo ndawa cia kũrebia kana nĩ ona mũndũ nĩ aramenya nĩ ũru no ndathomithĩtio kuga ca muonagie kuga ca mwana wa kairĩtu muonagie kuga ca nigetha agagĩkorwo na mũtũrĩre wake ũkĩagĩrĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa Kurung'a Igiri twĩna mũndũ gwĩtwo Bernard Mungai na nĩ mũnene wa Hũmũka Investments twarĩ nake nĩ andũ makoretwo magĩtacũkia kana makinya manene mũno thĩinĩ wa kambuni ciao no nĩ twendaga kũmenya andũ aya maumire kũ nigetha nawe ũkamenya wĩ mũndũ wa bata ũmũthĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona thengia ya atĩ atongoria aingĩ nĩ magagĩkoragwo makĩaga kana kwaga gũkinyanĩria ikĩro nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte rĩ nĩo mathire gwĩtwara ko maikarire mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩamamenyire no nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgeria ũndũ nginya andũ magakwendeka nawe ũkendeka ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩtherema na ũgĩkũingĩra geragia ũndũ ũrĩa ũrona ta ũtangĩhota nake Ngai agagĩgũkinyanithagĩria na mũgeni witũ etagwo Bernard Mungai toguo ngwĩrĩte reke twambe tũmũgeithie ũhoro wa rũciinĩ nĩ ndĩ mwega mũno rũciinĩ twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩrĩa watwĩraga ũhoro wa kũiga mbeca nĩ twambĩrĩirie kũiga na kuonjoria na ũmũthĩ nĩ ndagĩa na kamweke gaka thengiũ mũno wa ngeci nĩ ũguo wakĩrĩkia kũnjĩta gũkũ gwa Kameme TV nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkĩarĩria mwĩroreri na ũmũthĩ nĩ kũmũmĩrĩria na tũkĩmwĩra ikinya rĩu rĩngĩ kwanyu kũhana atĩa gwitũ nĩ kwega mũno gwitũ nĩ thĩka mwatũkĩria kĩ thĩka to rũkũngũ na riũa thĩka no nĩ ndonire nĩ mwĩkĩrĩirwo barabara harĩa gũthi taskis nĩ ndonire barabara icio nĩ ciarĩkire he barabara cirakagwo nĩ county government ya Kiambu na rĩu nĩ ikĩrĩkĩte kwĩna thĩna ũrĩkũ ũngĩthĩka thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ wa jamu na jamu ĩyo nĩ ĩrarĩkirie kweherio ĩrathirire nĩ governor ũrĩa twĩnake wa Ititũ nĩ arahingũrire harĩa Blue Post rĩu jamu ti nene thĩka nĩ kwega na gwĩ thayũ na kwĩna thayũ na rĩu rĩ thĩka nĩkĩ tuk ciaumire kũ tondũ thĩka gũkorwo kũhana Mũmbatha thĩka kĩrĩa gwĩkĩte mwena-inĩ wĩgiĩ ũkui na ũkinyanĩria thĩka ya ndicainĩtwo ĩ gataũni kanini no rĩu nĩ ĩkoretwo na population nene mũno thaa ici ũngĩkũra haha ũthiĩ thĩka ũgĩciria nĩ ũkuona parking ndũngĩona na tene thĩka mĩaka ĩrĩa ĩrarĩho mĩaka ya early 90s nĩ mboco cia wakora ikĩhurĩrwo gwĩtagwo kũhuhwo ikĩhuhĩrwo kũu parking irĩkũ no rĩu kwĩna population nene mũno andũ nĩ mahotete gũkuma icagi-inĩ magoka thĩka taũni nĩ biacara njega na security icio nĩ indo iria njega mũno mũciĩ wa thĩka nĩ mwega nĩ ũgĩtũre wĩ mũtheru nĩ mũciĩ mũtheru na ngũkĩhoka no ũgũgĩtũra ũguo ũmũthĩ tuma kũmĩrĩria andũ no twende kũmenya we waciarirwo kũ mwaka ũrĩkũ na warĩ mwana wa ithe na nyina ũrĩo niĩ hamarĩtwo toguo ndarĩkia kũgwetwo haha njĩtagwo Bernard Mungai wa Ng'ang'a na mwaka wa gũciarwo ndaciarĩtwo mwaka wa 1974 nĩ mwaka wa 1974 itũra-inĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo Gaicajirũ Ngũrwe-inĩ Murang'a County kũu nĩkuo njiarĩirwo kũu kwa Mwangi wa Iria kwanyu kwĩna mĩrĩo ng'ombe ona hena tharo he mũrĩo ũngĩ wĩtagwo mũhika na ihu ũrĩ wa wĩigua kwanyu no iguĩte ta ũcio ũkaga na ihu kĩoguo rĩ gũkinya rĩ no mambura nĩ waciara ũkaga mũgakio ũcũrũ tũgakio ũcũrũ hatikĩrĩ na thĩna no nĩ wega mũno nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga rĩrĩa waciarirwo rĩrĩa wakĩmenyire maũndũ marĩa ndirikanaga nĩ ndirikanaga ngona mathĩna marĩa twarĩ namo kana marĩa ndaciarirwo na ngĩkora matũra-inĩ nĩ iria ciarirwo famĩlĩ iria ciragwo nĩ cioĩ ciringi
ndaciarirwo family iria ndwaciarirwo kundu kwari na gate na TV tondu icio nicio twainamagiria muno kwaca riu hau wangweta wangeci ni gwitu tiga muthuri umwe wari na karedio ga TV huru karibu gwiciye ntara occasion ngima ku twathiaga ona tutiamenyaga ni yake tweciragia nyamu iyo ni ya thirikari tonda ni ndirikanaga kuhinda twathiete kuu turi ingi muno twaingira kuu mutumia mwena kuga kiaru andu no makibange haria twathire kwira civu athuri itura mathire kwira civu ati andu ni maragirio kuona ki radio hindo kwa na mutangathi wari ngumo muno wetagwo gaithi mutigaire gaithi ma kimumu riu gaithi ma kimumu yakihuikite muno riu kioguo maisha macio ma TV ni rugano ugikura no anyita guthie thukuru twathomagira cukuru urathie maguru matheri niguo ona ni ndirikanaga he mwanake umwe wahurirwo twi standard 6 iboko ni mwarimu ni undu wa guka na iratu haya niki tondu oka kuiganana na arimu oka gutisha mwarimu ahurirwo iboko mbere ya kirathi akirugama haha riu we ni uratwikire ni ukuigana na arutani ni tuona ni ukite muno ithathatu akirora cirutana ciikire karatathi oi Ngai no anyita arafu riu ukirikia cukuru riu thutha ukirikia cukuru ngithomera secondary rarikia primary ngithomera secondary o kou secondary roko andu turagithie maguru ya day tukainuka hwaini ngigithoma nginya ngikirikia ndarikia niguo ndakihotire ukiuma na kuria gicagi-ini ngikiuma ni undu wa mathina ndio ni kurima mwarimaga mamu anyu na baba anyu mekaga atia hindo yo ri baba na mami no kurima marimaga na kurima ri ni kurima irio cia kuria tu tondu kiria kiari kuo kingiarehire mbeca ri ni kahua na riu ni nani ngiuka kugimara uguo ri kahua ni gakoretwo riu gakorwo gatire na mbeca kioguo ri ti urimi ungiuga ati ni ungirehe ciringi ukiuma waumire gicagi ugiuka Nairobi riu ngiuma gicagi hindi wi mwanake riu ndi mwanake ni wagimara wa mubuto umwe mwanake wiho wa mubuto umwe ndukagerie kuoya meciria ma mwanake wi barabara riu thaa ici nanie hindo ni mwanake wa mubuto umwe urahura kimubuto no tuku no anyita riu ngikiuma gicagi ngiuka Nairobi wokagwiu riu Nairobi ri ndokire kwi my brother wari mukuru kuri nie ndi wakana gwitu riu ngiuka he my brother wari mukuru kuri nie tugikara nake ni waceraga Nairobi tondu andu ni maticaga na Nairobi muno nie Nairobi wangeci ngukwira haha mwingi wa bururi ukionaga nie Nairobi ndamikinyire ndarikia form 4 na ndiamenyaga wega ndarehirwo ni mundu akindekia haria hetagwo Koinange nona haria hetagwo OTC hau niho ndarehirwo na ndarehwo hau ri uria twari nake ri ndiendaga kumwira ndiramenya ni kundi riu no ndendaga guthii handu hetagwo Nyamakima hathambagirio ngari riu handu hahetagwo Nyamakima ndiamenyaga ni riu okire akiamba akindiga hau na ndiraconoka tondu andiki mundu kinene muno kuga ndiwe guku wamba wagegio ni manyumba ndamba ndagegio ni manyumba ngirigwo guku kwahana ate ngirigwo atiriri andu aya othe ndirona mebisi ugu ri kioguo mari undu mekaga na ni ndirage undu riu ri ndagicotire ndikurikana ndaririe na washimani umwe warugamite hau ngimuria handu hetagwo Nyamakima ri ni naku agikinjira uria nguthie nginya ngithie ngikora aria ndagikoraga riu ngihana ni ndoka Nairobi haya kuma Nairobi ri ngucoka ngathomera oro kuo tondu ni ndambire ngiingira thutha ta miaka iri ndambire ngithie thoko ya marigiti hau niho turi riu hau ndathie thoko ya marigiti ngikora my cousin wanyamukiririe wega muno ruci wa ngari o hari uri mucokerie ngatho no ngucokerie ngatho na Ngai akuhe matuku mega na wonjoria waku uthio na mbere na gutherema amen ni anyamukiririe na njira njega muno na kijira uka
gũkũ mũtu nĩ wonekagĩra kuo. Niĩ ndaingĩra kũu thoko niĩ ndiacagũrire wĩra wa Ngarĩ wa ngeci witũ. Niĩ gũkua nĩ ndakuire na ng'ong'o. Andũ acio wĩigua magĩtwo Kuua, twĩtaga Mũgongo Transporters. Kũu nĩ kũigĩrĩra mũrigo mũgongo ũgakinyia nginya harĩa werwo tware. Ta mĩeri ĩigana ũna kuma hau ngĩcoka ngĩambia kuonjoria kwendia matunda. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũreigĩra kana ũrĩ o gũkũ woka kwa brother yaku? Hĩndĩ ĩyo rĩ njikarĩte oro kũrĩa kwa my brother. No nĩ ndambĩrĩirie nĩ ndakorire atumia manyitanĩte mararuta tũkurubu tũtũ twĩtagwo ngumbato. Ngĩambia gũsave na atumia acio mbeca iria ndarĩkia gũthũkũma ciringi 50. Nĩ ndikanaga he mũtumia twanengeraga ciringi 50 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ ndakinyirie ciringi 3000. Na tondũ ndakoretwo ndaima na cukuru nĩ ndendaga kũingĩra college. Ndiagwĩte no nĩ kwarĩ na mathĩna megiĩ niĩ kũingĩra college ma mbeca. Nĩ ndathire Kenya Polytechnic. Nĩ nda-applyĩte na ngetwo no gĩkorwo thĩna nĩ kĩĩ? Nĩ mbeca. Ngĩkorwo ndĩna ciringi 3,000. Mũtumia ũrĩa warĩaga na mbeũ ĩngĩ-rĩ ngĩaria nake nake akĩtĩkĩra ndĩ namba ĩyo ĩngĩ. Tuige na ngiri ici? Ngiri cigana? 6,000. 6,000. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra wa Kuua? Nĩ wĩra wa Kuua. Nĩ ndathire 6,000 ngĩrĩha school fees ya tamu ĩmwe. Thiage part time kuma thaa 10 nginya thinacara thaa 1. Nĩ wathiĩ gũthomera andũ? Electrical and electronics. Kĩoguo niĩ ndaroka kĩroko thaa 10 ngathiĩ thoko ngakua nginya thaa 6. Ciakinya thaa 6 ngathiĩ ngeyoga. Cioro cia kanjũ kana kwĩyogera kũ? Ngwĩyogera he my cousin ũngĩ wandeithagia mũno. Wandeithirie mũno tondũ nĩ atĩkagĩra ngathiĩ gwake harĩa Close Road wĩtagwo Wanjirũ kana nyina wa Robi. Ndathiĩ kũu rĩ ngakĩyogera kuo ngacenjia tũkuo. Ũkaga wĩkuĩire tũkuo twa gũcenjia na tũmabuku rĩu ngakĩoya ũgathiĩ gũthoma. Ngakĩingĩra ũguo ndorete o harĩa Kenya Polytechnic. Ngakĩingĩra ngathoma. Kothi yarĩ ya mĩaka 2. Na warĩha 3,000 cia gĩtatĩ? Kothi nĩ ya mĩaka 2. Rĩu ndĩthiaga o hwainĩ ngĩnina mwaka ũmwe rĩ ngĩkorwo ndĩna challenge nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ toro. Tondũ nĩwona thaa iria ũkĩrire watinda wĩ mũnogu harĩa weyoga wa relax nĩ wambie gũthoma. Toro to ũragĩkũgia. Wa kerĩ wĩra ũgathiĩ ũgathiĩ thĩ. Andũ makaga gũkuĩrwo. Andũ makaga gũkuĩrwo. Nĩ Mũgongo Transporters. Mũgongo Transporters yakorwo ndarĩ wĩra. Ngĩnina mwaka ũmwe nĩ ndirikanaga he mũtumia twatwaragĩra matunda. Warĩ na kahoteri kega mũno gekaga atĩ gathondekaga juice. Mũtumia ũcio rĩ nĩ okire na ngĩmũhe mathĩna makwa. Na ndamũhe mathĩna makwa akĩnyita guoko. Arĩ tutor KMTC. Ngĩmũhe rũgano rũrĩa ngereire na nĩndĩrona ona gĩthomo kũrĩa nĩ kĩritũhire. Tondũ nĩ ũraingatwo maita maingĩ. Akĩnjĩtia kĩrĩa CV ciakwa. Akĩndwara KMTC. Ngĩthiĩ gwĩka clinical medicine. Ndagĩka ĩno tũraria nawe niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Ndũrĩ wanjĩra. Ndirĩ ndakũhe rũgano rũu. Ona nĩ ndĩ thibitarĩ ĩtagwo Bethesda Medical Clinic ĩkũrĩa Kĩganjo. Niĩ ndirĩ ndamenya. Rĩu ũkĩrĩkia gũthoma? Ngĩrĩkia gũthoma. Ndarĩkia gũthoma rĩ ngĩambia kwandĩkwo thibitarĩ tũtũ tũnini private.
Gũtuĩka ndagĩtarĩ kuma Kuua. Kuma Kuua tu Gũthondekana. Ngĩruta wĩra no ngĩrutaga wĩra ũguo ngĩambia kuona ingĩambia kũ practice kana nyambie gũkorwo na ka facility gakwa no hako hehega na nĩho ndahingũrire mwaka wa 2000 ka facility kũndũ gwĩtagwo Mang'u. Ũkĩambia gũthondekana hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte family? Aca kaita kijana ndikĩrĩ kijana wokĩra kũgĩra andũ ha? Rĩu ndoka kũgĩra rĩrĩ ndarĩkia rĩu kũhingũra facility ĩyo rĩ rĩu nĩho ndagĩire andũ. Rĩu ndahingũra mũrwaru ũmwe agĩũka mũtumia arĩ mũrwaru kana wamũrutire kũ? Mũtumia ngũrutwo rĩrĩ ndĩ na wahiki no makĩbara mũndũ njamba ĩna kĩo ngũrutwo kũrĩa gwitũ tunyumĩte no wanyita ngĩgĩũka ngĩkĩgĩa na family thutha wa gũikaikara ngĩthamia facility ĩyo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mang'u ngĩmĩrehe kũndũ gwĩtagwo Thĩka Kĩganjo. Ndakinya Thĩka Kĩganjo population ya Thĩka yarĩ nini hĩndĩ ĩyo especially itũra rĩu rĩa Kĩganjo na nĩ hĩndĩ andũ magũraga nĩ hĩndĩ andũ makoretwo makĩgũra magĩaka hau rĩu ndĩrenda gũkũrehe harĩa Hũmũka Investments yoimire. Andũ moka magũra mĩgũnda kũu rĩ andũ marĩkia kũgũra mĩgũnda kũu rĩ nĩ mokaga magakĩndigĩra ndĩmaroragĩre mĩgũnda yao na arĩa angĩ rĩ magakĩndigĩra arĩa mangĩkĩenda kwendia na arĩa mangĩenda kũgũra. Ndambĩrĩirie wĩra ũcio ta broker andũ magĩũka makĩmenyete mamenyete. Hĩndĩ ĩyo no ũrathondekana? No ndĩrathondekana no ndakĩigua mũndũ ũrenda kĩana hau rĩ no ndĩragĩthiĩ ngakĩmwĩka atĩ na ngakĩheo commission na ngakĩheo commission. Rĩu andũ mathiũrũrũka itũra rĩu rĩ moka hau thibitarĩ ndameraga Hũmũka ambai mũhũmũke hau mũnjeterere harĩ handũ ndakĩte ga shade ona mũthĩ ũka rĩ he handũ ndakĩte ga shade na ngaiga tũtĩ tũtatũ. Rĩu andũ makinya hau magakĩnjia tũthiũrũrũkire na rigwa rĩarĩ gũkũ nĩ ihiũ mũno kamera mbai mũhũmũke hanini haha nyone mũrwaru haha njũke twaranĩrie ũhoro wa mũgũnda ũhoro wa rĩtwa Hũmũka rĩoimire ha rĩoimire hau ũkiuga kaba rĩu Hũmũka ĩtuĩke kambuni ĩtuĩke rĩu kambuni. Ngai nĩ akĩndeithia nĩndakĩambia ndagĩcokanĩria tũmang'otore kahora kahora ngĩkĩambia gũkĩgũra na gũgĩtinangia. Na hihi Bwana Mungai no nyende kũmenya nĩ wakorwo wagĩtwĩra atĩ wakuire nginya wĩra wa Kuua ũkĩrĩhĩra cukuru anake aingĩ matikoragwo makĩenda ũguo na hihi thikũ ici nĩ marauga gũtirĩ na mawĩra thaa ici ũngĩenda kwarĩria mwanake kana mũndũ ũkuĩte ngoro thaa ici rĩ ũngĩmwĩra atĩa kamera namba ĩmwe? Mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Kameme TV kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ona ti hinya ũcio mũingĩ wa tocio ndarĩ naguo wa gũkua makũnia. Wa mbere nĩ kwamba kwĩhĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ. Wa kerĩ nĩ kwĩhe hinya atĩ gũtirĩ kĩrĩmo tangĩambata. Nĩ ngatho na nĩgetha andũ makorwo makĩhe mwĩhoko ngwĩraga ndũkanakue ngoro kũrĩ andũ mambire kũnene mũno kawĩra kau kanini ũraira nĩko gegũkorwo gagĩkũhe kana gagĩkwambatĩria ikinya rĩu rĩngĩ. Ambĩrĩria ũndũ no to nginya ũkorwo ũkiuga atĩ wandĩkwo wĩra anga ũgathiĩ karũgamaga kũndũ wetagĩrĩre andũ maume nĩgetha ũmarĩrie. Nĩ wega no geragia ũndũ nĩgetha mũndũ ateithagia mũndũ wĩna kĩndũ. Na twĩna Bernard Mungai na nĩwe mũnene wa Hũmũka Investments na nĩtũgũkorwo tũkĩaria nawe tũhũrĩre thimũ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũmũtũhũrĩre thimũ na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria na nĩgetha tũtirihe tabarĩra ya ũmũthĩ. Kĩroto kĩa Hũmũka nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto kĩa Hũmũka nĩ tũrĩ na Hũmũka ĩkoragwo ĩna itugĩ ithatũ. Nĩ tũrĩ na Hũmũka Land Buying and Selling, nĩ tũrĩ na Hũmũka Sacco na nĩ tũrĩ na Hũmũka Real Estate twakagĩra andũ gated communities. Na rĩu kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa rĩ nĩ rĩrĩa ngahota kũnyita mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ndĩmũkĩrie mũndũ ũtararĩ na gwake agĩe na gwake.
na mundu utarari na kindu agie kindu through our sacco. Na hihi mukoragwo mugikate nigetha guteithiriria anake anini kana mbeu nini gukorwo makiyukiriria? Okay, mbeu nini twinao. Reke twambe tuoe thimu na nigetha tukorwo ugicokia kiuria kiu. Hello. Wakatiko ana atia wa maritũ. Gutire na oru mwana witu wa okira atia? Ndokira na bayo wa kaide upete tayo ta nguo ni muchira munene wa ngorano ri. Wakitema na ya ngoma mundu takiko tutakikiriria muthuri ucio. Ni ageithika. Yekiuria kiria kwenda kumuria kuringana hindi yo we ari na kio uguo kinya gia guyo gukuo uguo nigetha eromithie we mwenyewe ri. Niguo. Atake ari na mundu hau mati au mabongo etirete ari aikirite ta wira-ini ri. Atake aru angibatara ata nigetha mundu ahote gwikirira kinya kio mawira-ini mangĩ matinyarutage ũhoro wa gĩthomo gĩake nĩguo gĩkũmũteithia ndaika ĩyo. Niguo nĩ egũgũcokeria. Ĩno kĩgethĩrĩkari othe akorano mawĩra na mũtinde mwaki. Nĩ thengio nawe tindia mwaki, reke tuoye thimũ ingĩ. Hello. Wangeci witũ. Yũyũ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ wokĩra wega. Ĩ wega biũ ĩ we. Niĩ ndokĩra wega ngacokie ngatho mũno na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Ũrenda kwĩra Hũmũka atĩa? Ambe ũngeithĩrie mũthuri ũcio wa gũkũ gwitũ Thĩka. Geithĩka. Geithĩka. Ũcio nĩ Mũnyĩrĩ. Mũnyĩrĩ ũhoro wa Thĩka? Nĩ wa waya. Wa waya. Aria ũkĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ ũmũthĩ? Rĩu rĩ nĩ ndona mũthuri ũcio maũndũ marĩa agereire. Rĩu nĩ kĩũria kĩrĩa ingĩmũria rĩ. Nĩ ndona wega nĩ araiga ena sacco. Nĩguo. Na andũ nĩ makoragwo magĩtigĩra mũno ũhoro wa sacco. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa wona andũ mathiĩ maiga kũrĩa ĩgacoka ĩkagwa. Nĩguo. No nyenda tũcokeria atĩrĩ yake ĩna mũthingi mũrũmu ũtangĩgwa. Nĩguo. Nĩ egũtũcokeria Mũnyĩrĩ, ndũgĩtindie thayũ. Sawa no mwĩre mũno agĩũka Thĩka agĩũke ndĩmũgũre gĩkombe gĩa cai haha njua kari. Oke njua kari orie Mũnyĩrĩ. Angĩũria Mũnyĩrĩ nĩ egũka ndĩmũgũre gĩkombe gĩa cai. Kabisa wĩ mũndũ mũhũnu ũmũthĩ. Thank you Mũnyĩrĩ. Sawa. Reke tuoe ya mũico. Hello. Wangeci. Ũhoro wa Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga kwĩna thayũ. Wangeci tũragwetereire mũthenya wa ira tũrakwaga. Kũu? Kĩthĩ wa igũrũ minji ĩrarĩtagithio mũthenya wa ira. Ndinahota gũka no ngũgĩũka mwena ũcio. Minji nĩ kũruta wĩra rĩu. Gũkũ tũ sawa rĩu, andũ mothe me sawa rĩu. Nĩ twĩhoke Mwathani. Ũmũthĩ wĩna kĩũria kĩrĩkũ? Ndĩna kĩũria kĩa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wangeci. Nĩ ndaigua mũthuri ũcio nĩ arĩtũkĩire mathĩna maingĩ. Nĩguo. Na maritũ tirie bĩrĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ Wangeci. Gũtirĩ na ũndũ angĩthondekaga mĩcemanio ya mataũni akathomithia andũ ũrĩa mabatiĩ gwĩka anake anini arĩa matena ũmenyo. Kuna ũndũ angĩtũteithia kwaragĩria andũ acu ma mĩthemba ũcio mũndũ atarehota mũndũ nĩgetha akamenyaga atĩrĩrĩ akorwo na OPR ũcio gũtĩka ũndũ ũtangĩka nĩgetha ũkorwo wĩ ũrĩa ũbatiĩ. Nĩguo. Wangeci. Nĩguo. Twakena nĩ weũ na Kameme thiĩ na mbere na gũgacĩra. Amen. Na Ngai arathime mũthuri ũcio. O nawe rathimwo. Tindia thayũ. Kiuria kia mbere kiria urorio ni kiria gugucokagia nigetha tondu riu ni ukoretwo kigerera maundu mau ta kambuni mureka atia nigetha gutigirira mbeu njithi kuri undu mwika kana murabanga gwika atia gutigirira mbeu njithi ni yatiga kura barabara. Okay, mbeu njithi tumanyitite na uritu muno tondu ona kiturama device o haria mundu ari okorwo ni mjengo twina members kidu kidu ngirinya ajua kari arimia ya nini members acio ajua kari ri aingi ao ni amjengo aria angi ni anduthi agukua na nduthi na tukutuku icio wagweta mokaga gwitu ona marikia guka gwitu ri makahingura na registration fee sacco-inĩ itu ya ciringi ngiri ĩno ĩmwe nĩ tũcokete tũkamathondekera program nĩ marĩ pay bill number citũ arĩkia gũthũkũma hwaĩ-inĩ rĩ nĩ tũmũtarĩirie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũbanga mbia ciake o ta ũrĩa ndatarĩirie hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha he kagĩna karĩa kanini anyitaga agaikia sacco o mũthenya akĩnina mĩeri 6 rĩ okorwo nĩ mwanake ũkoragwo mjengo na nĩendaga kũingĩra bodaboda-inĩ rĩ tũkamũgũrĩra kĩ tũkamũgũrĩra nduthi okorwo nĩ mwanake wĩ mjengo-inĩ na nĩ aqualified gũtuĩka bundi rĩ tũgakĩmũgũrĩra indo iria ciagĩrĩire cia kĩ cia mwako
na tondu twina miako turakira andu ri ni tunyitaga na kiacio tukamaingĩria project-inĩ citu makambia kuruta wira kuu gwitu kahora kahora makianaga living uguo niguo tukoretwo tugika mbeu njithi na hihi no ngorwo ngikuria atiriri tondu we ni urakiruta mwena-ini waku na ndungikihota guteithia bururi mugima kuringana na me thirikari agire gwikira atia mbeu njithi nigetha makorwo makiamura munyororo-ini uyu waku gutire na mawira. Okay, kwa uria uretwo mbeu njithi kana young tax ndirenda twambe tume tuke haria aciari ake niguo riu tuke kuri we niguo wangĩcirire ũrathomithia mwana ũkĩmuonagia atĩ kwĩna white collar jobs nĩ ũramũhĩtĩria tondũ mĩciĩ ĩrĩa twĩnayo okorwo nĩ mwana wa mũirĩtu nginya mwana wĩ secondary nginya ngima ndangĩruga nguo ndangĩhũra no anyita tondu we aigaga I would like to be a doctor, a pilot tondu no aiga ni pilot ri ikari ndege cigana wonaga iguru thutha wa ithaa rimwe ona muone ni athiete ndege-ini iyo kwa twambiririe hau riu kiguo ri muciari ni agiru ni ku prepare mwana wake ati githomo giki turaguthomithia ni gia kururia meciria tigia gukana ndikwo no anyita niguo arikia cukuru ri okorwo ni mugunda ri ku ciringi no yonekere kundu kuriku ku mugunda ucio na gutire ciringi ya wobici na njua ka riu hindi yo ri mundu agukorwo akira mwana tatia aya kwira mwana ti kumwira na kanua ni kumwira na cieko tariu ungibara mawira maria turandikwo tungibara andu aya maimite na guku Asia metagwo hindi mari guku ni oge muno na ni maratukiria wara na matukiragia na ki okorwo wa ngeci wendagia serious muruguo ukamuonia kwendia serious cio kana mwariguo ario haria ki akamenya atiriri mbeca iria tunganagia haha ri tutiunganagia mbeca ici tukahuthire ciothe ni hari mutumia uria urehaga njahi ici na njugu ni hari nyumba ino turihaga ni hari andu aria moka customers citu no anyita maragirio wega niguo mathio na mbere na guka handu hariku no anyita riu kiguo mwana ucio ri akigimara ri ni amenyire wonjoria twathie na mbere na kwaraniria na Bernard Mungai na riu ni gutiriha turatiriha na ni nyendaga tugacokera thutha maundu maria twathomithia mwana waku wira uria urutaga tiga kumuonia hindi ciothe ni agatuika ndagitari ni agatuika pilot mutwarage wira-ini ucio urutaga no kamuthomithia ta aya a hindi uria mekaga na nikio andu acio na matikoragwo guku makiurura na maratathi magietha wira na nigetha tondu wira ni urathio gakundera ri mwana waku nake agakihotaga kwirugamirira na riu ndirenda uge kiugo kia mwisho wire mwiroreri kamera ino namba 1 nigetha turikie mwiroreri wa Kameme TV uria ingenda gukwira kana ingira mundu munini ucio wi gatagati-ini no uria ukiri mbere ni ati kindu kiria kina bata bururi uyu ni andu mekire kio haria mundu ararutira wira na mataro thirikari nayo no tumihoe igie na program ya gutaraga andu to kumeraga ni megukirie ti mawira no ni makahota kuingira kuria macinani-ini tondu aria mekuria wobici no mae gukorwo matikinyaga guku macinani-ini makamenya niki githiaga na mbere niguo Ngai akurathime bwana Mungai na ukiririkane guthie kuria mabatini thika no akigwa ni wambia gutuika gwitwo ukanywe gacai ni munyiri wa waya ucio ni ngugerera haria ri ni ndamunyita ni cai na ni ngatho ni undu wa guka na gutikira guka kuheana rugano rwaku na nigetha mundu agie mwihoko Ngai akurathime no tidie thayo etiguo giana hoi ni muthenya mwega ni ngatho nawe mwiroreri wa Kameme tuguhuruko hanini na nitugucoka tugucokereria na ndereti itu mwaki ya airetu athuri na atumia maundu maingi megie mucii na guthie nja wa kihiko kana guthie wogo ndugathie haraya nditagwo Ngeci wa Karingi.